tukiaririria na nyingi ugakimenya local language accessibility. Hena tools are designed to work in pastoralist dialects, ensuring inclusivity for rural communities. Na nyingi ugagithie na mbere ugakimenya wega ati hena horo wa economic impact haria hakiri na solutions are valued at bilioni igana ria mirongo ina na ere. Na nyingi ugakimenya ni highlight of the scale of AI driven agricultural innovation. Ni joni unakigwa maundu ma urimi muno na ni tondu maya ni maundu maria tugwikorwo hi tukirora hwaini wa umuthi. Heno horo wa ku empire mo youth na innovators na tugakimenya GPU ni tukumenya maundu maya mothe uria makiugite access for startups the Nairobi AI Forum 2026. Tugakimenya ni kurakirwa uyu ni mwaka wa AI na tugakimenya hena 1.5 million area ya GPU hours to 130 innovators across Africa na ni horo wa youth aige. Tugakimenya hena handu haria hakiroretwo na wadanduku uhoro wa climate, ni horo wa riera, uhoro wa irio security, tugakirona maundu macio na wadanduku. Na nyingi tugakimenya voice AI in local languages. Ni Mugikuyu ni akumenya uhoro wa AI, ni tukumenya macio na mangi maige. Na tugakimenya regional leadership. Kenya is positioning itself as a continental leader in AI, aligning with Africa-wide initiatives like the Matei Plan. Ni turakimenya uyu ni mwaka wa AI na ni tukumenya niki gitumi uragitwo mwaka wa AI. Na tugithiaga na mbere ni urakiona uhoro wa everyday impact for Kenyans. Reke tumenye na wadanduku tugakiona voice AI in local languages expands access to digital services for non-English speakers. Ucio tararia githunguri egugikorwo akigunika atia uhoro-ini uyu wa AI. Na nyingi tugakimenya AI in healthcare. Ugima tugakimenya early pilots include diagnostic support and telemedicine tools. Tukimenya ugima mwega wa mwiriri na kuo guikara atia kana guikaire atia na andu mangiteithika atia. Financial inclusion tugakimenya na hau ha becari. AI driven credit scoring and fraud detection are improving access to banking for underserved populations. Ni tukumenya hau hakigina na AI tugikorwo tukimenya na wadanduku maundu mahana atia mwena ucio. Na tukiona haha ni urakiona horo wa snapshot of key stats. Na hau ni ndirakimenya ni urakiona hagayanitio maita matatu. Hena department ya sector, hena haria ha AI opportunity na hena uhoro wa key figures. Na tugakiona tukwambiriria na uhoro wa urimi niguo agriculture. Tugakiona AI opportunity hena hihi uhoro wa livestock nutrition na prediction. Na tugakiona hena bilioni igana ria mirongo ina na igiri solution mwaka uyu wa 2026. Nyingi hena sector ya uhoro wa youth innovation haria turakimenya AI opportunity ni GPU access for startups. Na ho tugakiona key figures hena kigina kia 1.5 million GPU hours na 130 innovators. Maya mothe ni tukumuhena wadanduku nigetha ugikorwo ugitaukwo ni tondu twina George guku studio cia Kameme TV. Sector ya haha biashara niho tugaga business. Tugakiona hena horo wa green AI infrastructure na tugakiona hena horo wa sovereign computer sources. Tukimenya hihi haha biashara ri andu magikorwo hihi makimenya AI opportunity iragiukana njira iriku. Na oro muthenya ni kuri sector ya oro muthenya everyday life. Tugakimenya voice AI na health finance na horo wa key figures. Tugakimenya na hena horo wa expanding access in local dialects. Kwa hiyo maya ni maundu mothe maria tugugikorwo tukiaririria hwaini wa umuthi na ngakihoka we hau ni urenda kumenya AI na wadanduku wina ciuria nyingi hiyo na ni ureyuria tokorwo AI iragiukire mawira magakundera aca ikara hau oya karamu na ibuku kwa ihinda riri twambe tugeithio ni mugeni witu tumumenye na tumenye maundu maria agikoragwo kana hi department iria agikoragwo na nigetha tuingire ndereti ya hwaini wa umuthi. Uhoro waku?
Uhoro waku George. Ni wega muno, thank you so much. Karibu sana guku Gakameme. Asante sana. Ningienda ukorwo kiaraniria na mwiroreri umwire witagwo atia na nigetha ono twire urutagira ku na maundu maria tuhaririirie. Mwiroreri wa Kameme TV ndakugeithia. Njitagwo George Njoroge. Ni CEO wa kambuni itagwo East Africa Data Handlers. East Africa Data Handlers ni kambuni ya IT area nene muno specializer na wira wa data na ithuĩ wĩra witũ nĩ ũcio wa technology na tũkoretwo kuo for the last miaka 20 na tũrĩ established kũruta wĩra ũyũ na nĩkĩo ndĩkĩrĩ haha twarie maũndũ ma technology na in particular ũhoro wa AI na ngwĩhoka atĩ in the small knowledge ya maũndũ marĩa njũĩ nĩ tũgũteithania na nĩ tũkwaranĩria nĩgetha ũgĩ ũcio tũmenyane na mũigue na mũigue nĩ ũkorwo na ũkĩguni kũrĩ inyuĩ. Wow, thank you muno makirie George. Thank you. Na ni ngatho ni gwikinyia guku gwitu. Twina gikeno nigetha tugikorwo tugitaukwo uhoro uyu tukiguaga. Mwiroreri iguaga ritwa AI agagikirigwo hihi ni kuga ati uguo by the way ni ngienda wambe ututhererie kiugo giki he mundu wikuria githunguri mundu wikuria wa ngige aigua ritwa AI ni kuga ati uguo. Ni wega muno. Oh yes. No gwitu ni Kabete. Aya. Kundu wira King'ero. No we. Niguo? Nikuo nyumite. Riu ndwakiona riu. Agwa gwitwo Shura. Aya. No na riu the most interesting thing ri. Yeah. Kabete ni kwari ni kuo mbegu cia ndume ciumaga. Gwetagwo kwa AI. Yes yes. Na uhoro cio ndunajia Hawaii. But AI ti kuga mbegu iria twaheaga ng'ombe. But ni uhoro wa artificial intelligence. True. Ni kuga ni ugi wa computer. Na niguo tondu information ni koragwo nyingi muno ri. Niguo. At any given time mundu ni arigagwo ekume process atia. Na ni rate ihinda iraihu muno mundu kume process. Koguo kona ari wega tuhuthire technology ikanyita ugi kuma haha kuma haria kuma ikaotukania igakurehera is a very simple thing. Egetwo artificial intelligence kana ugi wa computer niguo gwitwo AI. Alright. Yes. Ko ni ugi wa computer. Yes. Na ndoge makiuga na ni robot. Ni robot. Nĩtĩngĩ meciria maingĩ na nĩ ũndũ mũndũ atoi. Na ugi wa computer ri ni ndona wagweta kindu haria wandika GPU. Exactly. Now computer ri imwe ri itagwo CPU. Na nikoragwo no na hinya kinya handu fulani. Yeah. Now yatukanio cire nyingĩ ri na hinya ũcio wanenehio muno wakinya mamilioni wa hinya ũcio ri ugetwo GPU. Kana graphics processing unit. Wow. Nigetha ika make sure ati mundu uhoro ucio wothe uri muingi hamwe ri waturanirwo ri watuka kaundu mundu angihota kunyita na understand. Yeah. Na nikio uretwo raigwo uhoro ucio wa GPU but in simple language AI ni ugi wa computer kaundu mundu utangiriganirwo niguo. Wow. Niguo. Na ni horo mwega muno. Ona ni tugwikorwo tukiaririria ni ndaria maundu maingi muno haria ngikira mwiroreri ni maundu mariko tugwikorwo tukihutia na ni ngienda tutaigirite he maundu maria mangi tukiri namo tondu muthiri maundu ni maingi ona ndio mathaka ni megutureka. Niguo. No ni ngienda uhutie kaundu karia kana ukorwo ukiandandura maundu maria ndagikorwo ngimenyithia mwiroreri haria ica ikuhi. Now uhoro uri wa bata ni ati AI yokari andu ni makoretwo makimitigira muno. Mundu ageciria uhoro no ukagufutithia andu mawira. Mundu wandikaga kaundu kaigwa no wa replace ni computer. Niguo. Na ruraya ni metigirite uhoro ucio ni wetigiritwo muno. Igakinya handu nginya andu makambuni manja gufuta andu makareka computer cirute wira. No uhoro uria wahe mwiroreri witu muthi ni uhoro wa bata muno. Wa mbere ni ati mwiroreri ni afatie kumenya ugi wa computer uri kiundu kinene muno. Tondu hindi ya teneri ni kurari na andu atwetaga ogi aitu wa matura. Uhoro wao gakorwo ni information iriho iri na mundu ungi na ugi ucio ndungiteithia andu othe jumla. No wanyita twaturanira hamwe ri utuka uke wa computer. Na wa mbere ugatuika ni fighter nene muno kuri mundu urona fighter ya technology hari wira wake wa urimi. Na gatiga kuona ni uhoro wa kumuhota kana ni uhoro wa ku make sure daranyito maundu no ka understand maundu in a very simple way.
Ngũkũ example ya mũrĩmi wĩna mbũri yake kana ngũkũ yake kana ng'ombe yake ya kundera ya hoha akamĩhũra mbica akamĩkĩra kompyuta-inĩ kompyuta ĩkamĩthũrima ĩgakũria nĩ ĩrĩte kĩoro kĩhana atĩa ĩrĩga kũrĩa rĩ nĩ thecetwo cindano ĩno then hau no ũkanjia kwĩ cindano ya ng'ani nĩ thecetwo ya ho taingĩ nĩ gũkorwo ĩna mũrimũ nĩ ũriku nĩgetha ona ndagĩtarĩ agĩkwĩra aca nĩ kamũrimũ gako kamenya aca wĩna kaũgĩ kangĩ tu mũrĩmi agatiga kuona ati kompyuta yũkire kũmũthũkĩria maũndũ no yoka kũmũhe ũgĩ ũrĩa ũrĩho ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa ũgĩ wa maguka maitũ ũrĩa ũkoretwo wĩho na tũtiũĩ nĩ wake a simple example twigitũ gĩcagi-inĩ twatharũkagia kwĩ mĩtĩ ĩyo twatharũkagia tũkatukania na biribiri tũkahe ngũkũ ĩkĩharũ ti mũtĩ wĩtagwo atĩa kana nĩ mũgwanũgũ yes that's what no ũgĩ ũcio rĩ nĩ ũraga no ũngĩkorwo wĩna kompyuta ũkamĩra ĩhĩ ngũkũ yakwa nĩ ndona ta ĩraharwo mũno ĩgakwĩra aca tua mũgwanũgũ na wĩkĩre biribiri tharũkia mĩkundie iciko igĩrĩ ngũkũ ĩyo ũkona nĩ yacoka muoyo na nĩguo ũgĩ ũcio tũrenda tũtige kuona kompyuta nĩ yoka kũnina maũgĩ maitũ yoka kũrehe ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa twagĩrĩire thĩna ũrĩa mũnene for instance tũrĩ naguo nĩ ũhoro wa kwa kũzone ta bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnene mũno na ndũĩ mĩmea ĩrĩa ĩngĩkũra handũ fulani ta gwitũ Kĩng'ero ndiũĩ nĩ mũmera ũrĩkũ ũngĩkũra wega ũtangĩkũra na kũrĩa Meru na nĩkĩĩ mĩmera ĩkũraga Meru na ndĩngĩkũra Kiambu na nĩkĩĩ kahũa ka AA Arabica gakoragwo Kiambu o kũrĩa mĩena ya Tirisi nako na gatingĩkũra kũndũ kũngĩ ũgĩ ũcio nĩ ũrendwo mũno na kompyuta na AI ĩkarehe ũgĩ ũcio na ĩkaũturanĩra na ĩkaũrehe to an extent that mũrĩmi aũrora rĩ akauga ĩno ĩrĩ na kĩguni harĩ niĩ kũrĩ kamenya he mĩtĩ itangĩhanda gwakwa tondũ ĩrĩ ĩno ndĩngĩndeithia he kũndũ itangĩgũra mũgũnda tondũ kĩrĩa ndĩrabanga gwĩka gĩtikũndeithia he mbegũ ya mbũri kana ya ng'ombe itekũrehe gũkũ gwakwa tondũ itingĩka wega for instance ndikũrehe zebu ya na gũkũ Maathai-inĩ ndĩmĩrehe gwitũ Gĩthũngũri atĩ nĩ kũndeithia nĩ kũruta iria ndĩkĩruta iria no ũgĩ ũcio rĩ ndũrĩ ho na ũgĩ ũcio arĩmi aitũ mena ĩno ũtonga mũingĩ wa kuma agu na agu rĩ nĩ ũrora tondũ ũgĩ ũcio ũrora tondũ tũtirawĩkĩra handũ kompyuta-inĩ tũkamĩkĩra nĩgetha arĩmi mahota kũũmenya na mahote kũũhũthĩra harĩ kĩguni harĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ yao ya ũrĩmi yes wow na nĩ wega ona nĩ wahutia ũndũ mwega mũno na nĩ nyonete andũ aingĩ ona ũguo ona rĩngĩ ihuti mũndũ akahũra mbica agagĩcoka agaikia mbica kompyuta-inĩ na ĩkamwĩra nĩ ihuti rĩrĩkũ na ĩkamwĩra kĩguni kĩayo a very good example nĩ gwitũ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo mahoithia ona ndiũĩ metagwo na Gĩthũngũ no ũngĩagũthirwo wĩimbe handũ rĩ wanyita ihuti rĩu ũkarĩtema ũkarĩikia maĩ-inĩ mahiũ ũgacoka ũkarĩigĩrĩra harĩa waimba within a day or two rĩ ũkaimbũka ndiũĩ kana ihuithia rĩu rĩtagwo atĩa ta rĩu he mũndũ wanjũririe njũrũrie ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ ona ndiũĩ na rĩu ngwĩre mũrĩmi tondũ nĩ ndirananjũrũrio mũthenya rĩ ona ndoĩ nĩ yake na kĩguni kĩayo harĩ rũĩ na kĩrĩa ingĩmũteithia the one thing tũbatiĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũgĩ wa ũrĩmi kũhũthĩra AI na kĩkũhe example ĩngĩ nyonete arĩa abata mũno kwĩ mũrata wakwa tũracemania nake wiki igĩrĩ thiru thiĩte handũ pate aranjĩra umĩte Njeremani na aroka tondũ thũkũma rĩ nĩ iragũrwo mũno Njeremani thũkũma ĩrendwo Njeremani ĩrĩ sukuma wiki nĩyo thũkũma ĩkogwo kamĩomithia ĩkomagara gacũ ĩgatinangio ĩgatuĩka powder ũkamĩendia arĩ powder ya thũkũma arĩ product ya kũhũthĩrwo na medicine now the most interesting thing nĩ atĩrĩrĩ gwitũ Kabete kũrĩa kwĩna cianda nyingĩ tũracirutaga thũkũma thũkũma ikũraga ikaheagwo ng'ombe tondũ mũrĩmi ndũĩ nĩ kwĩkũroria yes kũraga rĩu nĩguo nĩ ciraheire nĩ ciraheire igamunywo ciothe mũrĩmi agate nĩ ũkoraga maembe nĩ makũrire mũno ikamba-inĩ na ikamba unfortunately what happens atĩ maembe makũraga handũ thoko ĩnenehe thoko ĩkanyiha tondũ gũtirĩ mũndũ ũreciria atĩrĩrĩ maembe maya ingĩũmithia rĩ
ndimarute uigu uyu ri matiko buthari matuke kindu kiumu kiendio ta crisp ya maembe ri maria marendwo muno raya ri what would be the benefit thina munene uri kuo hari urimi ni ati information yo ndiri available kuri arimi na tuuga ni uhoro wa kumenya markets thoko kiria ndaruta ri agikorwo bei na iro gwito githunguri irauma ciringi 8 ri gwito Nyeri ni ciringi 7 ri igiteithia ati ndita murimi ri maembe maya kana marigo maya kana matunda maya ri ndimeke undu fulani ndimakinye thoko iria ingi iri na demand ya kiundu kiu uguo ucio niguo rendwo na tutige kuona computer ni oka kunyihia opportunity iria tungiona tucione tari opportunity nene muno ya kwenderetha urimi witu tutige guteirio to ni ciuma nyingi muno iria ni riu mari ingi muno tukarigwa atiriri iria tuheaga nginya ngui ito ni kwagire gwa gutwara na nderi ri matirenda unfortunately what happens ati nderi ni teire igakora tutikwenda no nduramenya ni ati ogwika naguo na uguo ucio niguo twenda murimi agie niguo yes haya ni thengio na he handu ni tugugira itemi ria AI biashara-ini na urimi-ini ningenda tucoke thutha hanini tumenye mwaka uyu urerwo ni mwaka wa AI bũrũri-inĩ witũ wa Kenya niki kiratuma witwo mwaka wa AI ni turari nayo 2025 niki gitumi ni tondu thirikari ni yonete fiu kuri na opportunity nene muno na kuri na opportunity nene muno itutonaga ni nyandikaga mohoro nenda-ini cia ukinyaniria na ira ndandikira rugano rwarehire thina muno horo wa mama witu witogwo wa Ruthu uthamite maita matatu no hari agura mugunda thirikari ukekagura tondu hari agura hari hega hagiriire nayo thirikari ikamuhe maita mana kana matano ma kiria aragurite now the most interesting thing ni atiriri andu ingi tirathoma ri mareciria ehi wa Ruthuri ari na andu maramukunyira uhoro akiendia gwake kabete King'ero akigura gitaru haria naho thirikari ya muhire maita matatu mambeciria agurite athire Muru naho ri Muru haragurwo riu ari Naikuru but the most interesting thing ni atiriri tutiendaga kuona opportunity ya gwiciria thirikari irorete nako na thirikari irarora rucio noke no tumari na umenyo ucio ri makarealize technology ya AI ni your future na mundu rageciria mundu ni murathime mundu ni arahuthira ogo aca ni arahuthira ugi na akona information iri atarari nayo ikamuhenia future thirikari ni menyete ati future ya murimi future ya muhuri wa biashara future ya mundu ri Kenya ni AI na ameignore ndagatuika tikwirwerirwo ni that huge opportunity yo na ndamikiririo ria abatie gwikirirwo eta mundu wa mufururi witu koguo ni wega murimi ekirire uhoro ucio wa kuga ni mwaka wa AI to thirikari ni yonete hari na future no horo wa AI wow yes thank you tukamba gukinyia hau tuhumuke oro hanini no ni turacokereria no tutana humuka mwiroreri hena uhoro hingenda gwikorwo ngikumenyithia na nigetha wikare wina umenyo ati kambuni ya Pwani Oil no maragithie na mbere gukurehera wega wa Ushindi Multi-Purpose Bar Soap no gakimenya Saturday no tariki 11 mweri uyu wa kana Pwani Oil ni bagagikorwo na mugithi uria ugakorwo matura-ini ma Nyeri na ukambiriria hari oguo Nyeri uthie Gibingoti Karatina Mukurwa-ini Uthaya Nyeri tauni na Kiganjo urikiririe haria na Rumoru na nyingi we yumirie ucemanie na amemerekia akameme kayuka muingi ta mzima niwe muthoni wa Wainaina na nyingi oho ni ugacanjamurwo ni Zangalewa Dancers kana Zangalewa Troupe and Dancers na nyingi ugakimenya mbeu njithi no magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goal Post na Spin the Wheel kuria magagitugwo na iheo mwaki Ushindi mara that koguo wikinyie mwena ucio wa Nyeri kwa ihinda riri twamba tuhumuke oro hanini ni turacokereria guku ni gwa Kameme TV wa Ngari wa Njenga na tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria no irathi na mbere. Kameme TV.
you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ni muthenya wa kiumia mweri 12 mweri uyu wa kana 2026 Media Max Waves na K24 tukinyitirira mathaga maitu ni kuria kanitha-ini wa First Bonds Christian Center Gashie Grounds kwa thaa 7 muini Thomas Muinami akirugoria rwimbo rwake rweru ndukareke ngwe ngoro. Thomas ni oimagaritio ni aini Ben Githae, Lois Kim, Manyare, Regina wa Aganewe, Miriam wa Muthugu, Triza wa Edu, Jimmy Gate, Sami Irongo, Buvi Kwata Kawaya, Joroge James, Garuya Junior, Kamau Karogo, Rusenganga na Gegi. Special appearance ne Bebe Top na Chef Gathemba ohamwe na Bishop Ben. MCs ne Gonwa Thuita na Sir James na Presiding Bishop ne High Priest Archbishop Dr. Gary Kibarabara. Kuingira gutire marehi ti tago kutoteraga. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wakwa nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka gatũrũ ka wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya na wandandũku ũhoro wa AI nĩyo artificial intelligence. Na angĩkorwo wĩna kĩũria hena namba ya WhatsApp, hena woni wĩnaguo kana kaũndũ ũngĩenda gũtũmenyithia ikia woni waku ĩmwe kwa ĩmwe na ũtwamũkĩre mwena wa Facebook wandĩka Kameme TV Kenya kana mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV. Tũgagĩthiĩ na mbere twĩna CEO munene muno egwitwo George na niwe tukire nake studio agagituma kana agagitwandandura meciria uhoro wa AI tugitige gwiciria no roboti na nyingi tukimenya uria tungigunika tutige guoya wa gwiciria yukite gutunya andu mawira asha. In fact ni guteithia rateithia nitwagikorwo tukimenya hihi mwaka wa 2026 niguo uyu tukiri no twakimenya gitumi kiaguo gugikorwo wikirirwo muno na turona ni 20 hareritwo ni mwaka wa 2025 to 2030 niguo hihi ihinda riri maundu megwikorwo makiroro ma AI. True. Na nĩ kũrakĩonekana rĩu andũ nĩ mahĩmbĩirie kana woni waku andũ nĩ mahĩmbĩirie kana andũ aingĩ nĩguo ya menaguo wa gwĩkorwo hihi mawĩra nĩ gũthirathira kana andũ aingĩ nĩ kũrutithia mararutithia wĩra AI. Gwĩciria thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩ andũ aitũ nĩ maretigĩra mũno na nĩ ũru mũno gũkorwo nĩ tũretigĩra na nĩ ũru mũno gũkorwo tũtira embrace technology. Andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ mena opportunity nene mũno tondũ nĩo manjĩrĩirie maũndũ marĩa maingĩ mũno. Biacara iria nyingĩ cia andũ gũthiĩ nginya China ya embrace yo nĩ Agĩkũyũ
na magikianjia na guku Nyamakima naku Yeah. andu aria monire ati ni marona opportunity hari kuhura biashara riguo. Now future ya muhuri wa biashara in particular muhuri wa biashara ya Girigasha ni future iria arahuthira technology. Na mundu ugwitigira ni ugutigwo na thutha. Mundu ukuona opportunity ya gwika maundu mau niwe uguthi na mbere. Na ugakora ati murimi agi embrace all wa technology ne gucenjia maundu maria manene. A simple example ya urimi ukuthira AI ni ta hindi ndirathie South Africa. Ndathi kwirorera mburi cia South Africa. Okay. Mburi ya South Africa ya heo mbegu yagia mwana wake aumaga kuma mweri wa mbere nginya mweri we 6 akorwo na kilo 60 kwambata na iguru. Mburi ya Kenya ni mburi nini muno ikinyagia kilo 60 live weight. Niki tondu ni twekire na ni tuga ku embrace technology hari urimi ya kumenya mburi ino itha wao ariona ariu na mburi iria tari njega ni rutwo ruru-ini ndehu iria njega nigetha ruru rwakwa ruthereme na runenehe. No tutangirehe technology hari gwika maundu as simple as that. Ni tukurwo ni maundu ni umenyo uria muingi muno na uriho ti ati nduriho na ni tutige gwitigira. So kicokio kia kiuria giaku arimi na andu aitu ni maretigira muno na ni andu anini muno ma embrace uhoro ucio. Tau nyonire example ikuheanaga ni interpretation ya undu na githungu kuri ruga citu cia Gikuyu. Yes. AI igakutafutira gakwira atiri uguo ndagitari auga ri ni kuuga uno na Gikuyu na ruthiomi rwaku ukahota kuigua uhoro ucio ugataukirwo wega na ukamenya uguo nderwo nima ni undu ingiteithika naguo tondu niguo wira uria ndutagwo muthenya niguo. Na hihi ni challenges iriku arimi kana mwana biashara akiri nacio ni tondu hihi no akende gwikorwo akihimbiria technology no ya AI no ringi ndarahota? Well, ni challenge iria nene muno ni ati tutiri na applications nyingi muno iria arimi aitu mangihuthira toria adu ma embrace WhatsApp. Yes. Gutiri technology murimi Kenya agikorwo nayo ya gwika maundu ta maya. Na thina uria uriho ni maybe kuri county government iria cingihota gwika maundu maya magu create technology cia AI specific to the area. An example koraga kwi mubunge kana kwi governor rahe arimi ngurwe, kwi governor ngurahe andu tuguku, kuri angi marahe andu mbegu cia kuhanda. No guti murimi ukiuragia ati mbegu ino ngumihanda atia igakura atia ngumeki. Koguo iyo niyo challenge imwe nene. Challenge iria nyingi ingi ya keri ni ati civic education kuri andu ku appreciate kiundu giki ni gia gwika atia na giguteithia atia uhoro ucio uri wa bata. Na rimwe thina uria tukona guo mwe toba kuigwa muhuhu uria wa mbere ungigwa muhuhu auga kiundu giki ni kiuru uno utamenyete Riu mami angiugia we nduri mundu mwega. Mami auga aca mundu ucio ti mwega. Muhunjia angiuga kiundu kiu ni gia saitani. Gutire hindi ona tau andu a Nyeri matihikagia iritu aitu akabete. Na niguo tondu merirwo iritu akabete tie. Exactly. Na riu ni muhuhu muru. Tau we nduri mwega. Aigua tukiagiria. Riu thina ucio wa muhuhu niguo ningi ugiblame kuma andu itu opportunities. Na taringi twakanagio tondu he mundu ungi nayo kumuia maiyo na guti undu muru ta mundu akuia maiyo. Guti undu muru ta mundu akuhithira kaundu karia atakuhe othe na in the right way. There is a whole opportunity tutagirwo kumitiga ya ku embrace AI. Taru kuri murimi aturaga athinagio ni murimu fulani mugunda-ini wake tondu heri mududu waingirire na Girigasha uria huthagira ri amuhea ndawa itai na hinya na agiriru kuhura mbica ndawa yo heo ni Girigasha amikire AI na hure mbegu kana hure thina wa midudu ino iri mugunda-ini wake amihure aire AI heagwo ndawa ino ni murimi wakwa ni Girigasha wakwa na mududu wakwa ni uyu ndawa ino ni guteithika ndi guteithia akerwo aca ino ndingiteithia haica kidogo iguru ndawa ino tikavire ria njega ndawa icio ni cia replaceirwo. Maundu maya ni maundu mari mariho
na rimwe tene ya tene ni kwa andu metagwo extension officers aria mandikitwo ni thirikari kuhe arimi umenyo na metagwo extension officers agoka nginya gwaku akarora mugunda agakwira ihitia kwanda giki mumeo ti mwega cenjia mburi ino no anyita ndari dagitari but he was an expert in that. The extension officer right now ni AI iria murimi agiru ndakanaroke mugunda ndakanahande onake ona ndakanaige mumea kana munyama gwake atari na technology ino ya AI. Na riu ona ni wagwe tondu mwega muno na ni njui ni turerorerwo ni arimi na biashara makiri haha na riu hena mundu rakirigwo ringi akiri na thimu ino etagwo kabambe gathimu gaka tire na ti smartphone na ringi ona ndari na laptop na ndari na computer angeteithika atia na ringi ni arenda kuhimbiria maundu maya na nyingi ni kuri uria mundu agire gwikoro ena ugi uguo no menya andu maticiaritwo ndumwe hena mundu wina ugi ti oya thimu yo maundu mari angika namo ona no athukume mbeca nyingi muno no hena mundu ringi one na thimu no ndo ya kiambiriria ku neguo o mane ati ugi ni ukoragwo we na ngurani hari andu ona wanona ciana nini iraciarwo ikamenya thimu makiria ma ithe kana na nyina true ni hapenaga tondu niguo tumbitwo no ndwa mbere nitubatie gukorwo twiri na technology ya kisasa tutingiuga thi tugwikara kabambe-ini niguo tugateithika nitukorira kuta tukouri no kwamukira M-Pesa na kwamukira thimu na message gutikitu kingi ngiona na ndingithie mitandao-ini na ndungiingira nenda-ini uthome maundu maya wa mbere no nginya mbe agie na thimu ya kisasa kana agie na computer yake wa keri tondu aciari aitu rimwe ni makurite kidogo ni ma embrace uhoro wa andu anini tondu andu anini na mari na umenyo ucio na mari na magithomo tondu twa mathomithirie no ndwa bata gutiri utonga munene ta mundu munini ari nyumba ari muciini tondu niwe tungihuthira kurehe uguo tutari naguo na muciarire mwene atige kuhuthia unini niao embrace na take advantage uteithie maundu-ini make wa gatatu ni most importantly ni twitikire guthoma o turia twitikira guthoma Biblia o turia twitikagira guthoma twathie githomo gia thukuru ni twitikire guthoma maundu maria meru tondu nimo meguturuta uguo tutari naguo ugoka na tukaga kwirwo ni wa ngoma tukirwo ni undu wa gutuguna na getuka kiguni kuri ithu wa kana niguo more important ni ati ni to embrace search media taru Kameme TV tugathikiriria andu aria maragiuka to mari na umenyo na uguo ucio na tukauga atiriri undu ucio ni tutige kwirorera tukahutiga hau ni tutige kwirorera kipindi ta giki ithaa rimwe na tukauga hi andu cio maria we andu cio ni ogi no guti undu twathi ku implement tukauruta hau tukaroka na tugatinda tukeciria na tukenda kumenyana thutha kwinaki ndugu tuguteithika yes hena handu ngugwetete horo wa ugima ngimenyithia mwiroreri maundu maria hihi tugukimurikite ikireka ria mbere na ni urakora andu ona mundu aigua uru mwiri ni araigua ni arathie thimu-ini akauga ndiraigua na nona kana hihi ndiraibire ndirahanona kana ndina allergy akakihura mbica na akaki explainira AI tari ndagitari wake hau ungigweta uge atia ni undu mwega muno na undu uria mwega ni gukorwo turi na umenyo na gutiri undu nyonete wa bata hari maisha makwa ndite muhuthiri wa technology hari maundu ma advisory a very simple example ni ngithie duka kana ngicamania na kindu ngwenda kugura ti area njui maybe ni area engineering maybe ni thitima ndia gukira gwe cia cora ni undu ndira gwika undu itowe totithomeire ngathikekera AI ngamira nie ndiraigua ta ndira gwikira cora gwakwa ni ndire nyumba yakwa ina bedroom inya iri na ni ngwenda gwikira tawa na fridge na TV na ki AI gakwira we uria ndona ni ihano then ndatumira kutisho ni food wakwa ri ngameikia AI ni ngamira food kama wandu mireno njuguna andu mira bei ino na ici ni ciudira AI gakwira njuguna ri ndiona tefea maina ri ucio ni akuhenia hari na gathina but you see at the end of the day ugi ucio tutiuma no hari na mugi twamurehe hakuhi na gatwe ugi ucio undu uri wa bata ni kwaga kuigno role ya technology hari gutuhe ugi tutari naguo tutingikona ugi wothe na tutingikorwo na ugi
ati hingo ciothe twitikagia ndagitari Kamau ndagitari Kamau ndangithondeka ni ndikahona tarigi ndagitari Kamau not qualified na tarigi ndari na knowledge iyo no ukena AI ni ndiraigua ndina homa ndiraigua thiurura rimwe na rimwe ndaiko ngaiguo ndarugama ngeko igakwira haha ngwiciria ikuona uguo wathoma ri kana ya gutavutira tono igutavutire na thome na wigue uthikiririe what is called an audio version. Watavutirwo waikara wathi thibitari ndagitari ukamuri unari ukuona atia ugi uri uri wa bata ti wa gwithondeka na ti kwirigita no ni gukorwo na umenyo ucio ukiuria ri ukerwo waheo ndawa ukamihura mbica watonyia ya igakwira ndawa ino ni wagiriire no wone version yengi njegega kana nguhe kana igukorwo na mathara maya ma ndawa to kwi ndawa ningi tunyuaga utarari na thiururu kaje kugia thiururu utarari na kuimba kwaja kuimba kaimba maguru thimuga korwo ndurona toro no ndagitari na kwenda ndawa ino ndituma mundu akiatia one toro ucio ni ugu ure turenda na niguo ugu ure turabatara hari hakuhi o turia tugaga Kristo niwe murata wa hakuhi ni twikire AI ari tuke murata wa hakuhi tondu fiu ndagatuhingica na ugu ucio ugumanite gwirire ni ugu wa computer no ti computer ina ugu ucio ni information igucirie haria na haha ya turanira ya kwira giki ni kwirona nikyo kiagiriire. Wow. Hena app ndio kana tungimita AI tool na ni gwitura AI tools iria andu magigikorwo magigifuata ici cia AI na nyingi ona mundu angikorwo na smartphone ndao yangiambiriria kuhonio gwikorwo gituthereria na hena horo wa kindu gigwitwo ona chat GPT tutiwe kana hihi ni related na AI no tuthererie. Now AI tools ni nyingi muno hari thini wa thi but the most popular one area iri na ngumo muno ni ChatGPT tondu niyo yaukire iri ya mbere. Okay. Nao ni kurikite ingi ta Claudia iri nene muno thini wa America na Grok igoka through Musk aka create aketagwo Grok na kuri na ingi kinya cia Facebook na Google mari na cio ta Gemini na ingi na ngurani wa turu iciri ni o turu ina capability imwe iguru ari ingi. An example Claudia rito ni very interesting ri Claudia ni mahitani na thirikari ya America mahitania tondu Claudia iri na hinya munene muno to an extent that thirikari ya America ya migurire ikimikira department ya maita Department of War kana Department of Defense yao macoka o marauga marenda kumihuthira cooperate machine ciao ndege ciao kuthie haro ciao na ndege kero uguthie Kagundo uige muci fulani urathe mundu no coke ume CEO wa crowd yarandikira thirikari ya America ramera ithuĩ tutigwitikira maundu maya AI itagwo amorphous vehicles titigwitikirio ni twatigana na thirikari ya America ni twamubani ni gukwira power ya tu ta icio iri iguru muno ati no itumwo haro na erwe handu wa gutuma andu aitu magakue thirikari ya America ikona ari bata mahuthire technology icio so iria iri na popular muno ndakwira ni Claudia, ChatGPT, Gemini na Grok iria ya X ciuikaine muno thini wa thi no kuri na andu mokite ningi makarugama thutha wacio maga create platform simpler no iragucia data kuma the 3 or 4 AI tools but ikagucia kuringana uge wa tool iyo nigetha mundu uri uramenya information iyo atikurira ine emwe akarura ina ici ciothe ikamuhe uge on a broader scale kana in a bigger way akahota ku understand far better than anything else. Most of these tools no hirute wira thimu-ini ino ya kawaida ukama install na kuri na version maita meri kwina version ya free iria ngimiuria ciuria ciothe ungienda but iri na limitation ya ciuria ungiuria in a single day. Okay. Tawega kwira no urie ciuria 5 muthenya umwe. No kuri na version ya kurihira iria ungiuria ciuria iria ciothe ukwenda kuringana na githimi kiria ukurihira. Na ni kurihira mbeca ta cigano? Kurihira ni mbeca cia raithi ciringi ta 3 pa mweri. Na yo kuria ciuria ciothe ungicia thini wa thi na igagucokagiria. Wow. Na kuri na iria ungikira computer-ini
na uhote ku also further uthie further u integrate hari computer ciaku na cike maundu maria magirire. An example ni turora murimi na kuri na thikiria matuthikiria mari na farms nene irahuthira computer na mari na data nyingi muno ya information ya mari nayo. For instance, mburi ciao ciaciarirwo ri, memea mahandite ri, hindi mahandire irio produce ciomire ciganona, makahuthira AI maka integrate hari system ini ciao, ikamahe ugi makiria makumera mburi fulani ri ni eherio guku, ng'ombe fulani ri ni ehere guku, na igateithia muno. Kuri andu angi na America na Australia marahuthira urimi wa AI na kubanga urimi wa muda. For instance, mundu wena nyamu ta ng'ombe kana mburi ugaciga kiharo-ini giaku kia ika 200 no ugacoka ugaciikira karengereri ngingo karia iria ciekiragwo iria ciahura ngengere but karengereri gaka ri no create fence which is called a fence, virtual fence ati mburi yakuhiriria haria tari ndwirie ikamihura coko kana ikahura inegene mburi igacoka thiini na mburi na ni virtual guti handu na fence no uhote gwika maundu maria tweta paddocking mburi kari ha wiki 2 ugacithamia ugacitwara haria ikaria wiki 3 no ciaria mugunda wothe no itiraguteithia no ugahota gucigania mugunda waku wega kuhuthira AI. Koguo ni tutige kuona hari na ni tukwaga opportunities ni opportunity tungikira na ituteithie urimi-ini witu na kana uhuri witu wa biashara in whatever we are doing. Wow. Yes. Thank you muno makiria na mo mathadira kiona magituhanyukiire o wega. Riu kwa ihinda riri ni ingienda hihi ugikorwo ugitwira hihi andu mangiki ihututhira AI uria gutagiriire ni undu uriku ngihingicana. Well, undu umwe ni kugia knowledge ya maheni. Na unfortunately AI ni huthiritwo gwika maundu maria matagiriire. Toguo ndakwira an example thirikari ya America kuga ni kumihuthira guthia mbara nacio na makaoperataga ndege ciao kana mishinga yao hatari kuhuthika mundu. Koguo mundu ukehera o computer ikaingira. Wa keri ni kweheria creativity ya andu. Most of the journalists tawe ni marathi kinya handu magafutwo ni employer wao takameme tondu handu andike rugano rwa uma arahuthira AI kandika rugano ruothe agatumira boss akamwira ndarikia wira wako no boss na kiarora ri akona haha ri aca kuri na thina ungikinya warutwo makahuthira AI kumekira wira wao omwaka wira wa thukuru githomo kiao na handu mateithie kamahingisha undu ungina niguo wa uringio no ri wa bata muno ri AI ndiri na umundu na ndihotaga ku understand githungu gitagwo nuances niki kindu kiendagwo. For instance, kuri joint muwi ona uwage hingura biashara gutire mundu ungihota kumuhota ni undu wa itagwo nuances. An example, he mukawa nyuagwo cai muno timutheru ndure kirathi no ndu manyua guti mundu ngiwa niki. Na that is human nature. Ko AI de na ability ya kumenya ati for instance ungikimera ni ndira kuhingura biashara hote wa Kamauri ndiramenya wa Kamau ahotaga niki niguo no tarige ahota tondu wa Kamau ni mundu natural ni mundu mwendi andu ni mundu wigikeno andu mwende akumura ni karuru na guti mundu ungimenya for instance anyu taru ni njwe muka fulani bya kunywa cai no mundu ungeka hingura ungi mwegega kurigania noyu no uyu wa cai na nduri handu hanene andu maturaga mahinya ni ira no uyu ngimweru matingiraga kogu mundu no waga hari AI explanation ya kuga niki ndiuwe ngikwira andu maria nyama choma haha magatiga kuri haha niki makuria nyama na ngima makaria kuri na chavashika mukimo niki it doesn't explain to the human element ni koragwo ho na nikio tungirira nayo muno ri ni tuherie umundu hariguo na rimwe no wandikagirwo message ni mundu wa mithomo konasha uti Kamau unaiko ni muthuri waku kana ni boyfriend yaku ariko ashasha ndandikagwo ni tondu twira kuhuthira technology ku express maundu na makaha ukorwo na umundu uri na bata gutiri kindu gigoka ki replace mundu niguo ndironire mundu ugatiriri gutiri kindu gibata ta kindu gya guthondekwo na moko to ni rugged than kindu manufactured metha no ni ya guthondekwo na machini no ungita kama wa guthondekere metha iri na mahitia mauri ni matumatu twike andu
na tundu ithuothe tumbitwo ni Ngai na tukombwo in our uniqueness niguo mahitia maitu for instance gukorwo mundu ni mweru kana muiru agathakara no gutiri mundu ngi understand uyu wa ithano uyu wa eruha niki the human nature is lost without AI with AI did know that connection and it's very important. Turakiona tuna less than ndagika ithano thaa ici koguo na ndagika ithatu no twicigo cia muthia hari mwiroreri wakwa nja wakiigua AI ari muthenya wake wa mbere na ni githondo twire hihi mundu akibatara kumenya maundu na wandanduku tungikuona atia tungikurutia ko nigetha tukirikiririe. Well wito office twire Westlands Nairobi. Alright. No marore kambuni tako East Africa Data Handlers turi na igweta muno ale wira-ini wa technology no mahure namba citu cia office 0711 051 000 na ugithi website ni itu eadatahandlers.co.ke ukututhoma na ni ugutuigua na turi na ugi ucio na ni igure ngwerie tuna miaka 20 biashara na ni congrats ni kambuni nene area nene muno thini wa Africa kuruta wira turutaga na ni turi na gwitia kuri kuingi kuga ati nituteithietie andu aria ingi thirikari cia bururi witu na thirikari cia nanja na regional governments alone nituteithietie muno na niguo ugu ura mwathani ahete na ni otarande ndutagira wira. Yes. Thank you muno makiria na ni nje mwiroreri witu ni agiteithika ona ni ndagithomo maundu na ndirakihoka to gukimenya mamenya ni mekurutithia wira ni na mentality yo ya ati ni gukayukite kunina mawira yehere tuone uteithio ria turona. Thank you muno makiria na wagithii ukigeithanie na tungigagwita ringi uyu goka tondu ndinona twahunia ndeto ndona ona ndina ciuria ingi nyingi muno niguo thank you muno na ugucoka muno wagabete ndacoka gwitu King'ero nikuo ndacoka na gugeithia andu aitu a King'ero muno ni mere muiritu ao ni amageithia thank you mwiroreri wakwa ni ngatho ni gugitwarana nani ithaa riu rimwe na ngakimenya hihi ni wagikorwo ugithoma maundu maingi ma uhoro wa AI ngagikorwo wina kiuria ni wakiiguria ungigicemania na George na nigetha agikorwo agikumenyithia kana kambuni yao igikorwo hihi igikuhigia uhoro uyu tuhimbirie ni tondu tugitwaranaga na uria maundu maragithie na mbere ni ngatho ni ariothe mwagitwarana hamwe nanie ona ni ndakiona mundu gwitwo kama wa Garissa we mwena wa Thika we urakinjira we hari guo stop over classic butchery rakiuga ati uhoro ucio ni ukwenda kumenya na wandanduku nigetha biashara yaku yagirire ni ngatho muno makiria mundu ugwitwo muhindi ona we wakinjira ni twagutwarithia uria kwagirire ari othe mwagicemania hamwe nani ni je ndingithoma ndumiriri ciothe ni ngatho na ugakiririkana gugikorwo ugicemania hamwe nani o muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano ona nyingi muthenya wa kiumia cihanda thinashara nginya thaa imwe guku gwa Kameme TV imatabarira ya humuka gaturu kawo Joria munjitaga Wangari wa Njenga na nyingi ngagikuririkania ukigie na hwaini muthaka mahinda mega na ngikorwo ni gukiinuka ukinye wega na maundu makiagirire. Good night and bye bye. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kiuria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV
twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri.